Kũringana na aikari a itũũra rĩa Kid Farmer mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, mũbango wa waki wa mũtambo ũyũ wa ũkinyanĩria nĩ kambuni ĩmwe ya ũkinyanĩria ndwagĩrĩire mwena ũcio, amu harĩa ũrakwo nĩ hakuhĩ mũno na cikaro ciao. No rĩu impact assessment yatuonia marĩtwa nĩ tũronire nĩ ma maheni, na aratwĩra no megwaka na hinya, kana nĩ tũkwenda kana tũtikwenda, no megwaka. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, nũ wĩna hinya? Nĩ ithuĩ aikari a gũkũ ĩ, kana nĩ Safaricom ĩna hinya? Kũringana na aikari aya, rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA rwaheanire marũa ma gwĩtĩkĩria waki ũyũ mũgarũ na watho, kuona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa mwena ũcio wakuruhanirio hĩndĩ ya kũhĩtũkia mũtambo ũyũ wakwo. Kĩrĩa kĩratũma moke gũkũ, maroka tondũ nĩ handũ igũrũ mũno, tondũ wĩ gũkũ ona nĩ ũkuona airport, ndege igĩthiĩ ũngĩrũgama handũ igũrũ, na nĩkĩo mo mendete gũkũ mũno. No rĩu rĩ, ona makĩendaga gũkũ mũno rĩ, no nginya magĩe na consent itũ, no nginya tũmetĩkĩrie, tondũ matingĩũka kwĩ impose. Rĩu aikari aya na ene nyũmba no gũteta marateta, kuona kuma rĩrĩa mũtambo ũyũ weranĩirwo nĩ ũgwakwo, andũ no gũthama marathama mwena ũcio. NEMA marauga ndĩgakwo, no aya Safaricom bado no marauga no megwaka, na ithuĩ tũgakĩona tũtiagĩrĩirwo nĩ gwakĩrĩrwo kĩndũ tũtarenda, tondũ gũkũ nĩ gwitũ, gũkũ ti gwa Safaricom. Na itũra rĩrĩ rĩna andũ aingĩ mũno, rĩna andũ makĩria ya 3000 na kĩndũ, na twĩna ciana nyinyi, na haya he cukuru nyingĩ mũno. Hena Kidifamako Primary, hena Golden Heights, hena Spring Hill, kwĩna cukuru nyingĩ mũno surrounding haha. Rĩu tũtingĩgĩtĩkĩra kĩrĩa mast yakwo gũkũ nĩ ũndũ wa ciana citũ. Ona kũrĩ ũguo, igeria rĩa Kameme TV kwaranĩria na mwene nyũmba ĩrĩa ĩrakĩrĩrwo mũtambo ũyũ rĩtinakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.